Mũtongoria wa bũrũri Dagitari William RUTO na munini wake RIGATHI wa GACHAGUA hamwe na atongoria matiganĩte nĩ magũcerete kanitha-inĩ wa AIC kaunti-inĩ ya Kitui igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa ikamba-inĩ gĩkoragwo na kaunti ithatũ agĩcio Kitui, Machakos o ũndũ ũmwe na Makueni. Ona thengia wa gĩtarũ gĩkĩ kwa kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩrĩa twĩrĩga gũtiriha kĩa mweri wenana, mũtongoria wa bũrũri Dagitari William RUTO nĩ acokeirie atongoria hamwe na aikari a kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kũmanyita ũgeni na kũmahe kura gĩthurano-inĩ kĩa mweri wenana. Niwashukuru viongozi wote wakiongozwa na gavana wetu Malombe. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kitui. Na leo tumekuja hapa kwa sababu ya ibada ya kanisa. Tushirikiane pamoja na nyinyi kuwashukuru watu wa Kitui. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, na nyinyi watu wa Kitui nasimama mbele yenu leo kusema asante sana. Oho gavana wa Kitui Dagitari Julius Malombe nĩoete kanya gaka na kwĩhoya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũkui na kũngĩtuĩka Kipchumba Murkomen nĩ akũiyũkia gĩturwa gĩkĩ etĩkĩre kũiga barabara-inĩ mũhari-inĩ wa mbere na iria hĩtũkĩire Garissa, Kibwezi, Kitui kũingĩra Mwingi ĩrĩkĩrĩre harĩa hatigarĩte nĩguo kũgacĩrithia ũkui kaunti-inĩ ĩno ya Kitui. Lakini kuna mahali ndogo ilibakia, mahali inaitwa Kwasi kwenda Garissa na Mwingi inaitwa Mbondoni. Tafadhali hiyo ipatie priority. Atongoria kuma ikamba-inĩ matongoretio nĩ gavana wa Machakos wa Vinyandeti nĩ mehoete mũtongoria wa bũrũri Dagitari William RUTO hamwe na munini wake RIGATHI wa GACHAGUA kũmateithĩrĩria nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mwena ũcio na makĩria wagi wa ngari cia maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ekinaĩ moe mweke ũyũ kuona gũtirĩ ngari cia gũthiũrũrũka matũũra nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Tutasuluhisha, but I'm requesting you, umuulize tafadhali waziri watusaidie fanye hizo police stations. Orĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu na makĩria ikamba-inĩ, ũyũ no thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũng'etheire gĩcigo gĩkĩ na kũrĩa morĩtie thirikari ithiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Orĩrĩ irio cia ũteithio kaunti-inĩ ici itanyĩtwo kũheanwo mũthenya wa Jumatatũ. And I want to thank you, Your Excellency, and also your deputy. We had a meeting with your deputy. Some of Ukambani, especially Machakos, was not in the ASAL areas, and you agreed to put us in the ASAL areas. Thank you so much. We are receiving our food on Monday, and we shall ensure with your county commissioner and everyone, the food reaches where it is supposed to reach. Munini wa President RIGATHI wa GACHAGUA orĩtie honge cia ũgitĩri magatigĩrĩra irio iria ikaheanwo mũthenya wa rũciũ ikaheanwo na njĩra ĩna waragania na ikinyĩre aikari othe a ikamba-inĩ. Na Mheshimiwa Rais tumepanga kesho Jumatatu na Jumanne hapa katika kaunti zetu tatu za Ukambani wataweza kupata chakula ya kusaidia wale ambao wako na njaa. Yetu ni kuomba magavana wetu na makaunti commissioner na viongozi washirikiane, wasimamie hiyo chakula, ipeanwe na njia ya wazi, isikuje kupata miguu na kwenda kando, ifikie kila mtu. RUTO augĩte wenji wa ndemu thĩinĩ wa kaunti ici ithatũ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ kĩhonia harĩ kũhũrana na ng'aragu. President Dagitari William RUTO hamwe na munini wake RIGATHI wa GACHAGUA nĩ morĩtie atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũnyitana hamwe na kũrutĩra mũingĩ wĩra gũtakũmakania mũingĩ wa kaunti-inĩ ici maikĩirie mũtongoria ũrĩkũ kura. The same way you are ready to work with me, I am also ready to work with you for the benefit of the electorate and the people of Kenya in Kitui and in the whole country. Oho RUTO nĩ ũgĩtie a Kenya metĩkĩre kũrĩha magoti nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere irutĩke ũhũthũ hatarĩ gũkomba mbeca. Oho nĩ augĩte andũ arĩa maikĩtio CRB mena mwĩhoko kuona nĩ makũrutwo thĩinĩ wa CRB ica ikuhĩ. Na mtaona hivi karibuni wale watu mlikuwa mmezimiwa simu kwa mambo ya CRB, simu zenu zitafunguliwa. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, munisaidie tu kitu moja, kila mtu alipe ushuru. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV
Kuma kaunti-inĩ ya Kitui, njĩtagwo Jackson Mwaniki.